Archbishop. Bwana asifiwe. Amen. Nidakugeithia hwaini. Ndageithika muno. Ndacoka kuri we umuthi. Nigetha tugikirikiriria haria twatigeire. Uhoro wa mahoya. Na ni uhoro hutitie andu ingi muno. In fact wathie ndacokire kwiragwo ni andu ati ni hindi riu mambiriria kuhoya matirahoyaga. Eni. No wega muno andu mamenyete kuhoya. Nego. To mathina ni maingi muno na matiracofwo ni mbeca kana ki. Arenda andu mamenye kuhoya. Nego. Riu hwaini wa muthi ngwendaga tuthie na mbere na no tugite ni tukuhutia horo wigie the Lord's Prayer. Ni twagite. Nigetha ona rio tuhote kuri emphasize hii wega. Ndagika ta ciahinga twendi uguo. No wega muno no tukiambiriria. Yes. Riu kogo twi on air. No wega riu ni ndiragicokeria muthikiriria. Uthikiririe ngatho ni undu wa gwitikira guthikiriria kiugo kia Ngai gigithomwo. Nego. Ona maandiko ni maugite ati mundu ni arathimagwo ni guthikiriria kiugo kia Ngai riria kirathomwo. Na umuthi kwenda twicirie uhoro wa ihoya ria Mwathani. Ihoya ria Mwathani ni outline yaheanitwo ya kumenya uria aragia na Ngai. Niki uria ya nakio. Na irekagia nakio. Na mundu akega kuhoya mahoya make na formula ya ihoya ria Mwathani. Kaingĩ arihoyaga na kwiyenda. Twametire selfish prayers. Nego. Na mahoya ma kwiyenda Ngai ndamacokagia. No hari mundu twiragwo Luka 18 wathire mbere ya Ngai kuhoya. Akigana muno mbere ya Ngai. Yuga wendete hagia ndatharagia ta mundu ucio wari hau ndatunyanaga ndahenanagia na akiuga we niarutaga gicunjĩ gĩa 10 na akiuga nehingaga kũrĩa irio thikũ igĩrĩ o kiumia. Ona ndaiguithwo tondu mahoya make mari selfish. Mahoya ma kwiyenda. Nego. No ũrĩa ithuĩ andũ tuhana ũngĩaga kũrutwo mahoya ũrĩa mahoyagwo. Twahoyaga hingo ciothe mahoya selfish. Nego. Kwĩhoera, gwĩtetera, kwĩyarĩrĩria. Na macio mothe rĩrĩa mũndũ arameka nĩonanagia atĩ ndoĩ ũrĩa kũhoyagwo. Mũndũ ũrahoya wega ahoyaga mahoya uria Ngai augire tuhoyage. No uria taru ndaheanire ngerekano ithatu. Yuga andu mahoyaga mahoya either uria ukwenda. Yo kahoya uria kwenda utekumaka kana ni mahoyagwo ukamahoyagwo atia. Wewe ukahoya uria urona niguo kwagiriire. Na yo ni contribute ga mundu gukorwo ari akwite ngoro muno horo-ini wa mahoya. Na mahoya kwaga cama. Nego. Tondu cama wa mahoya ni Ngai gwitikira kuingira mahoya-ini macio. Roho anyitithania mahoya macio kaigua wina roho wa Ngai ukihoya. Na njira yake ya kuhoya mahoya ni kuhoya kuringana na uria mundu uria ungi arenda uhoye. Macio mahoya makoragwo mandikitwo mabuku-ini maingi. Na ni kurutagwo mabuku mwaka ma mithemba mingi ta macio. Nego. Na ni kuri njira ya gatatu ya kuhoya mahoya. Uria raiguire mundu ungi akihoya. Ugakobia wega. Ukaigua uria mundu ambiriria acokera ki. Uria tuigua kahoya kare gakuhoera irio gakobetio Kenya ngima. Kutwathi ni ukuigua kau kahoya kahoyo twahoera irio ici. Na ya matari umaririkane. Ukona ni kuigua. Ukona ni riega. Riu andu maigua aria angi makihoya riu mathi nao mero mahoithie magakobia uguo. No riu ni tukwenda tuthome umuthi uhoro wa mahoya uria wagiriire. Kwenda turore Luka 11. Hau niho muno hari ithuĩ. Na utuika ni handike uhoro ucio Mathayo. No Luka irauga atiriri 11 reke thome mihari iyo. Na riri mumenyo umwe Jesu ari handu akihoya. Riria arikirie kuhoya murutwo wake umwe akimwira atiri Mwathani turute kuhoya o toria Johana arutire arutwo ake. Iyo ni verse 1 ya Luka 11. Gogo arutwo ni makirire magithi handu kuhoya na Jesu makigua agatara hoya uria moi. Thikiriria makigua uria ona matiahoyaga o. Makirite ki magithikiriria uria arahoya uria ingirania maundu uria twarithania tondu thiini wa thĩ ya kiroho Ngai ni munene kuri muthamaki.
Ngai nĩ akoragwo arĩ mũnene kũrĩ athamaki a gũkũ thĩ. Na athamaki a gũkũ thĩ rĩ, ndũngĩaria nao o ũrĩa ũkwenda. Marĩ kĩndũ gĩtagwo protocol. Harĩ njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga nĩgetha marĩrie. Nake Ngai wa matu-inĩ rĩ, ũrĩa tũkwenda. Nĩ harĩ ũrĩa twĩrĩte tũkwambĩrĩria kĩna, tũcokerere kĩna. No rĩu nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenya meciragia nĩ kũhoywo mathogothanio, we athiaga thathaũranie nĩ atĩa tũkwendaga kuga. No rĩu angĩkorwo nginya ũngĩheo gakambuni kanini kũrũgamĩrĩra, nginya mũndũ nĩ agĩaga na stress nginya athiage kũnyua ndawa rĩ. Nĩ Ngai ũrũgamĩrĩire thĩ ng'ima. Ithe ta kĩagĩrĩirwo twĩke maũndũ ũrĩa arauga. Tũtwĩka ũrĩa tũrenda. Na rĩu nĩkĩo rĩrĩa mamũthikĩrĩirie mamũrie Mwathani tũrute kũhoya ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake. Verse 2 ĩgagĩtwĩra nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya rĩ, ugagai atĩrĩ. Na rĩu korwo Jesũ atwĩraga atĩ ihoya rĩrĩ nĩrĩo tũrĩhoyaga o hĩndĩ, tuonaga tũkahoya rĩ, rĩtingĩ make sense. Harĩ handũ harakinya akauga tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Ũgĩcoka ningĩ thaa ithano ũthiĩ uge tũhe irio cia gũtũigana. Akenda uge harĩ hĩndĩ ikinyaga ũkarĩria Ngai mathĩna marĩa mothe wĩnamo na kĩrĩa ũrona na ũrĩa ũraigua. Ũkaitũrũrĩra ngoro yaku harĩ we. Na nĩkĩo rĩu nĩ kũbataraga ũmenye maũndũ maya ndĩrenda kwambĩrĩria nĩ megũtũma njage kũiguo. No nginya tũhoe ta kiugo kĩa Ngai. Maandĩko matuonagia you must pray the word. Tondũ Jesũ nĩwe word, Jesũ nĩwe kiugo. Na koguo angĩkorwo nĩ tũkũhoya, tũngĩhoya kũringana na wendo wake, nĩ tũhoe rĩu kũringana na kiugo Ngai ũrĩa kiugĩte, nĩ egũtũigua o wega. Ona kũrĩ handũ hangĩ haugĩte atĩ mwaikara thĩinĩ wakwa na kiugo gĩakwa gĩikare thĩinĩ wanyu, hoyai o kĩrĩa gĩothe mũkwenda na nĩ mũkũheo. Rĩu ũngĩkorwo ndũrahoya ta kiugo rĩ, ndũngĩcoka uge atĩ Ngai nĩ ararega gũcokeria mahoya. Nĩwe ũrahoya ũrĩa ũkwenda, ndũrahoya ta kiugo. Rĩu ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa twĩrĩirwo ũrĩa tũrĩkaga. Tũrĩkaga atĩ he mahoya. Ndũkahoe una kwĩĩra gwaku kwa ngoro. Ta rĩu mũndũ akĩĩra mahoya make na ngoro ahoe, mũndũ endaga kwambĩrĩria na gũkemea ngoma. Ira we nĩ watiganire nacio na ndũrĩ na kaũndũ na nĩ ũgũcionia. No rĩu ũguo nĩ kũhĩtia. Ngai ndatwĩtĩkĩrĩtie tũhoe ũguo. Tondũ kĩrĩa wamba kũhoera mbere nĩ kĩrehaga mũno mbere yaku. Ta rĩu ũngĩthiĩ mbere ya Ngai wambĩrĩrie mbeca, na kĩa mbeca gĩkũneneha nginya ona no ũrĩkio rigana no nĩ kuuga amen. Ũrĩkio mbeca icio cikuma. Tondũ kĩrĩa wambĩrĩria nakĩo nĩkĩo kĩnenehaga. Kaneneha mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo ũngĩambĩrĩria na ngoma nĩ kũneneha mũno. Ũngĩambĩrĩria na macaitani nĩ mekũneneha mũno. Na ũngĩambĩrĩria na thĩna waku nĩ ũkũneneha mũno. Na ũngĩambĩrĩria na kũhera, mehia mekũneneha nginya ũrĩkie na kũmwĩra Ngai nĩ njũĩ ona ndũrĩ na bata nani rĩu tondũ ũrĩa hana. Ũkũrĩkia ũthũkĩtie mũno. Nĩkĩo rĩu twerirwo atĩ rĩrĩa mũkũhoya ũkagia atĩrĩ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, kana baba witũ ũrĩ igũrũ, tondũ tũmenyerete baba. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Rĩu nĩwona ihoya rĩrĩ nĩ outline ya gũtuonia Ngai eragwo kĩ mbere, nĩkĩ gĩcokagwo, nĩkĩ gĩthiaga na mbere, na ndũkahĩtithanie wambĩrĩrie opposite kũringana na ũrĩa ũraigua ũkĩenda. Tarĩ mũndũ okĩrĩte kuma toro akambĩrĩria na Ngai nĩ ndokĩra kuma toro, nĩ ndahera mehia makwa mothe. Ithe ũkona mũndũ ũcio ona no ehũrithie he Ngai tu na Ngai ndekwendaga kũmũhũra. He's a joker. Tondũ rĩu ũngĩgĩũka wakinya mũciĩ kana gaku karĩa gegũkinya kambĩrĩrie na gũkwĩra nĩ ndĩte cukari mũingĩ mũno, na nĩ nyuire iria ona nyama nĩ ndĩire ciothe. Ndũngĩkiuga nĩ gũkũhoya karakũhoya ithe ti rũthanju ũgwetha. Ũgĩambe ũgĩgathondeke. Nĩkĩo rĩu mũndũ ndambagĩrĩria na kuga nĩ mũũru. Ndũkanathiĩ mbere ya Ngai wambĩrĩrie kuga ndĩ mũũru. Ũtandĩkwo. Mũndũ ambagĩrĩria ithe witũ ũrĩ igũrũ. Baba nĩ rĩtwa rĩa relationship. Baba nĩ rĩtwa rĩa wendo. Rĩa gũciara na gũciarwo. Rĩu
koguo mbere nĩ kwamba kũmenya nĩ ndĩ baba ũndũ ũcio waneneha mũno thĩinĩ waku rĩ tũcaitani nĩ kũnyiha tũnyihaga mathĩna makanyiha tondũ kĩrĩa wambĩrĩria kũhoya nakĩo nĩkĩo kĩnenehaga mũno koguo ũkĩambĩrĩria kũhoya na baba Ngai ũmwĩte baba New Testament Ngai ndareta marĩtwa ma ũigua andũ makĩmwĩta maritũ kĩrĩkanĩro kĩerũ Ngai etaga baba atwĩrire tũmwĩtaga baba rĩu koguo hau nĩ kuga atĩ rĩrĩa twauga atĩ baba witũ ũrĩ igũrũ nĩ twamenya atĩ nĩ tũrĩ ithe na mũndũ wĩ baba wao nĩ kuga atĩ ndangĩtangĩka ena mũrĩria ena mũmũteteri ena mũreri na ena mũgitĩri rĩu nĩ wona wauga baba rĩtwa baba okay no kiuge andũ arĩa hihi na baba wao wa matecire rĩ mahĩngĩcĩkaga magĩkanyita ũhoro wa ũhonokio wega wa kanitha wega tondũ rĩu amenyerete agweta baba danger agweta baba thĩna mbara no rĩu rĩtwa baba nĩ kuga maũndũ macio mothe ndatarĩria koguo rĩrĩa wauga baba witũ ũrĩ igũrũ gĩkeno kĩrĩa gĩkũihũra ngoro yaku nĩ atĩ nĩ ũrĩ na baba wanyu na mũndũ athiaga harĩ ithe ena gĩko kana mũtheru mũndũ athiaga harĩ ithe mũkenu kana atarĩ mũkenu rĩu koguo twambagĩrĩria na baba witũ ũrĩ igũrũ kwĩ-identify nake kwĩtania nake kũmwĩra ũrĩa ũĩ we nĩwe baba we ũrĩ igũrũ we nĩwe baba na niĩ ndĩ mwana waku rĩu wauona no ũteitha rĩmwe hau ũkĩaria ũhoro wa ũrĩa wĩtanĩtio na baba ũcio ũrĩ igũrũ ũrĩa Jesũ amwĩtaga baba ũrĩa anateithia andũ yani nginya onake akaigua kweli nĩ ndaciarire rĩu hau nĩho mũndũ ambagĩrĩria na rĩu mũndũ angĩthiĩ he mũciari wake ũmũhe ndagĩka 10 tu cia kũmwĩra gĩkeno gĩaku gũkorwo nake arĩ baba wanyu mũndũ ũcio kĩrĩkia no kuga ugaga nĩ tũkũrĩanĩra no nginya tũthĩnje kĩndũ tondũ nĩ watambũra baba wake rĩu na ithuĩ tũngĩambĩrĩria atĩ immediately ũgĩturia maru ngoma ici ciothe nĩ ndamuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngoma cikũneneha nginya hakiri ciaku psychologically cikona ngoma nĩ kĩndũ kĩnene mũno koguo mũndũ ona atarĩ mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria no atuĩrie kĩrĩa wambagĩrĩria nakĩo nĩ gĩkoragwo gĩkĩnene mũno maica-inĩ maku wakorwo wambagĩrĩria na kũhera nĩ ũkoragwo wĩmenete mũno maica-inĩ maku nĩ tondũ wambagĩrĩria na kũhera rĩu mehia makaneneha mũno rĩu mũndũ wambagĩrĩria na kwĩĩtania na baba kũmenya wĩ mũciare na nĩkĩo hetagwo born again tũrĩ aciare rĩngĩ I am a born again Christian nĩ kuga ndĩ mũciare rĩngĩ tondũ gũciarwo kwa mbere ndaciarĩtwo nĩ baba wa thĩ ndĩ mũciare rĩa kerĩ nĩ baba wa matu-inĩ ndĩ na ithe witũ ndĩ mwana ũrarorwo nĩ baba ndũngĩnjĩka ũrĩa ũkwenda ndĩ na baba hau mũndũ eihũragia kwĩihũria ũkaiguĩka wĩ mwana na ũrĩa na baba wanyu ũgĩthinda kũmbere kayo ta kĩimbĩte kayo na caitani ũkĩmũkemea onako kwaria ndeto nyingĩ tondũ rĩu wĩimbirio nĩ relationship yaku na baba niĩ ndĩ na baba nĩ wake nĩ anjiciragia nĩ anũmbũyagia rĩu wĩna ciugo nyingĩ Bible-inĩ cia gũcocera relationship ĩyo ngwatanĩro ĩyo ya mũndũ na ithe kuma hau rĩu mũndũ athiaga he rĩtwa rĩaku rĩa mũrũ haha nĩho mũndũ aheaga rĩtwa rĩa Jesũ hinya kanua-inĩ gake nĩ ndamũra rĩtwa rĩaku rĩa mũrũ mbere kũrĩ niĩ rĩtwa rĩaku rĩa mũrũ thĩ yothe rĩtwa rĩaku rĩa mũrũ rĩu ũkĩamũra rĩtwa rĩa mwathani na kũrĩnenehia rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo ũngĩthiĩ handũ ũkore mũndũ wĩna ngoma uge ndagwatha ume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ kũrĩa mahoya-inĩ nĩ ũgũtũmĩte rĩnenehe ũkũmagnify arĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩtũmagĩrwo hau nĩ ũgũtũmĩte rĩnenehe rĩu wathiĩ warĩgweta hena ngoma nĩ kũra ciũraga ihenya itheri tondũ ndũrarĩgweta atĩ tondũ waciona atĩ na gũthitũkĩra gĩkĩ nĩ kĩndũ ũrĩkanĩrie nakĩo mahoya-inĩ maku ma kĩroko kana motukũ rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩtetera ngoro-inĩ yaku meciria-inĩ maku nginya kĩongo gĩaku gĩkanyita na rĩtwa rĩrĩ nĩ inene na rĩrĩ rĩtwa gũtirĩ rĩtangĩka na rĩrĩ rĩtwa rĩna hinya rĩu nĩ wona tũtirĩ tũragweta caitani handũ ũndũ wa gatatũ nĩ ũthamaki
warikia riu kunenehia Ngai na warikia gucocera uhoro wa ngwataniro yaku na Ngai na ritwa riake uria ri inene na ri na hinya uria ri agwetwo mundu othe no nginya turie maru no nginya rurimi ruothe rumbure na maundu make maingi maria mundu akiguite Bible makoni ritwa ria Ngai ni hori mundu ugaga uhoro wa andu aria mekwenda metikie Jesu mundu hau niho ambagiriria kugweta andu aria matoi Ngai tondu riu wibite na no we ihuririe biu haria wibite kuimba riu urauga ng'ania ni ndamwitie uthamaki-ini uthamaki wa Ngai uke kwing'ania uthamaki wa Ngai uke bururi-ini uthamaki wa Ngai uke kuna uthamaki wa haho no nina mathaa matatu aini icio ithatu ino ni hau Ngai-ini ya mahoya riu kuma hau ri uthamaki waku uke uria wendete wikagwo guku thi thy will be done on earth hau niho mundu ambagiriria kuga maundu maria arona guku thi na ti wendo wa Ngai marekika undu muna Ngai ni urekika no ti wendo waku twambaga wendo waku wikike na hatire kugweta shaitani ha kugweta shaitani ni kumuonia tari wa bata muno muturire-ini waku ndangĩikara atariho ukigweta thũ yaku muno nĩ ĩkenaga mũno tondũ nĩ ĩramenya no ĩragũticia hau tũtirĩ tũragweta shaitani nĩ kuga atĩ wĩro ya Ngai ĩkĩke gũkũ thĩ ta ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ wĩro yaku Mwathani ndĩrekĩka he my mother ndaraigua wega nĩ mũrwaru na wĩro yaku nĩ ahone rĩu nĩwona maũndũ marĩa ũrĩa ũratwarithania nginya Mwathani akona we wĩ mũndũ ũrahoya na kiugo ndurahoya uri ukwenda ndurahoya uri ugwiciria urahoya na kiugo riu kuma hau warikia kuga uhoro wa wendo wa Ngai wikike guku thi toria gwikagwo ku iguru ri na ndio gukigweta kuria guothe urona wendo wa Ngai ndurekika wakiuga wikike guku thi hana Mwathani wendo waku ndurekika kundu kuna wendo waku ndurekika riu hau niho mundu athiaga akambiriria kuga na hari kindu ngwendaga toriu mutwaranite na Ngai ndagika nyingi uheo muthi irio citu cia gutuigana hau niho riu mundu etagiria mbeca tondu irio Kenya ni mbeca riu hau niho mundu etagiria mbeca no riu tanjira korwo wambiririe na mbeca aria twambiririe ni tuona ona Ngai ekuga uhingirwo na mbeca kwiyariria athie agathikiriria ukuhana tari kuruga ruga nikio Jesu augire atiriri ati mwaikara thiini wakwa na kiugo giakwa giikare thiini wanyu hoyai ukiria mukwenda no kito hoyo warega kuhoya na style weno mahoya ni meguguthumbura miaka mingi muno turirigagwo Ngai kaendaga ati ni ndi understand uria Ngai endaga ndungi understand tondu haha ni warauga uria endaga twambiririe maundu macio mothe tucoke riu tuge tuhe irio cia gutuigana umuthi uhoe kiria giothe urabatara umuthi na ugerie ndukagwetie cia rucio tondu haha augite ni cia muthenya ndukambiririe gwetia irio cia next week month na irio ingi urenda December wali wakana ukauga atiriri urekere mehia maitu tarora haria mundu aheragira mundu aheraga wititie irio ndukae kuherote tahetwo irio wigatwo mundu aheraga arikie kuga he irio muthi ndirenda kina Mwathani hari maundu marabatarikana hari mbeca cirabatarikana muturire-ini waku wakwa ni kurendekana kina na kina hari maundu mana ndirenda mahingurwo ni ugacoka kiuga na Ngai ri ndikoretwo ndikarite wega hari kaundu ngoretwo ngicokera na riu ni ngukahera tuohere mehia maitu na warikia kuhera mehia maku mothe ni wiritwo riu ubagi-ini na Ngai umwire mehia macio mothe ndakwira undekere ri na ndakuhoya undekere ni ndimekite ri toria nie nani ndekagira aria manjihagia ukimugwetere ni urekeire akwa hathie na ndurekeire mahoya no mathirire hau tondu riu uragithie naku andu amenda gukuma shaitani mekumukumira hau kana megukumira ku bana hau gatire shaitani ona ndari aroka shaitani shaitani ni thu hote ndihetwo ihoya-ini ria Mwathani mbere ahetwo na kuu thutha riu ndiraria uguo tondu iramenya ihoya riri ni riandikitwo na githungu ya githungu nirio tumenyerete kukihoya muno kuri Gikuyu no riu ihoya riri ni riandike wega ati first things first
yani ukamenya priority yani niki kibere niki gitokaga no tukahoya uri ukwenda tondu wahoya uri ukwenda ri ugutigwa hau ukihoya tondu andu matukanagia ukaigua riri ugite Ngai ni ndakugoca na we ngoma ni ndakukuma ukarigu icigira haicio ndeto kuri andu nao mahoya makinya gatagati makoiga amen agacoka akaririkana he kaundu atiga agathie na mbere mundu atigagirira tondu ni aregire gutumira outline ici cia mahoya utumire ta ici ri yade icierirwo ni Jesu ri gutikindu gitirira no aigua riu no uga atindekera mehia makwa ore nani ndekagira aria mekite atia majihagia na riu mundu ana hau ni handike na githungu gia tene turekere mathire maitu ore na ithu turekeirie andu ange mathire mao ndeto ici ciothe ciukagira hau cia thiri uremetwo ni kuriha uria urenda Ngai akurekere akuhe mbeca icio rihe kuma hau mundu ahoyaga lead us not into temptation tugatutware magerio-ini riu hau niho mundu ugaga mwathani ndirathie tauni na njira ino niri na magerio maingi muno omothe ni nguthi kwe muna na muna na ni njoe magerio maria ingikora ndukatutware magerio-ini mwathani no karirikana yugaga andu aingi ndiugaga ndukandware ndugatutware koguo no nginya uhoya ukihoyagira andu aria angi ikagia andu aria angi kuu muoneke urarugamirira andu aingi ndukire hau ta kai individual kugwetia indo ciothe we wiki ugatutware magerio-ini tore ndugatutware leaders not temptation no utuhonokie uruini no na hau hakugo tuhonokie uruini igithungu kiugaga deliver us from the evil one no ngoma yukagira ona ndegweta kona ritwa ndirahewa detail icio cia kuga ati deliver us from Satan ni the evil one no ni urakimenya evil one no au ndio ngoma ciothe icio urakenda kuha na hau atikoragwo riu maundu maingi tondu wale uihurire na wetirie indo ciothe ri ona ngoma ndongi makati hari kindu ikugithiriria ni ciguka ciothe irio urenda deliver us from the evil one ni kuma hau ri Biblia imwe ni cigitinitie kuma hau cikaga kurikia ihoya riu ria mwathani no ni tuihoya riu ni rithiaga rikauga na hau mbere atiriri ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uruini ni undu thamakire waku ugacokerera sifa iria ya mbere wambiriirie nayo o uria wambiriirie na rugoco na kwira Ngai uria ari mwega no uria wi wake nake wi waku riu ugacoka oho ni tondu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo terera tene amen riu ugacokerera kumwira uthamaki wothe ni waku maundu mothe ni maku riu ugithi wira-ini no niki gitumaga harikio na hau wira-ini ningi urikanitie na ngoma uriri wacikemea ukauga ni amen warikia gucikemea mundu acokaga akauga Ngai uthamaki ni waku riu ukiumagara uraumagara umenyete wina control tondu wina Ngai mwene uthamaki ni baba wanyu uthamaki wothe ni wake kiria giothe githe ni giake indo ciothe ni ciake na ni tene na tene ti ati ni umuthi tu riu mundu ucio wa Ngai kai kuri kindu kingi muinainie guku thi iyo niyo njira ya kuhoya wow hey ndakena muno Archbishop ni njui ona ni no ndathomera ho kaundu niguo na tondu na matha makwa ni mathira ri vathira reke gwitikirie utu tware mbere-ini ya Ngai nigetha tukirikiririe ni wega riu ni ndakira andu a Ngai ati aingi mundu ageragio kwambiriria na shaitani kana ukagerio kwambiriria na gwitia irio ukaingatwo kana mathina kuoma riu niguo twagirwo ni kuhoya na maya ni mahoya maria twirirwo ni Jesu tuhoyagire handu tuhingiire niguo ti ta maya riu kuhoya haha ni handu wihingiire ukahoya mahoya macio wega ihinda inene ona mundu uria ugaga hoyaga ndagika ithano akoma ri ni mahoya maya uria me maraihu reke ngihoere muthikiriria mwathani twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai ni undu arutwo ni mokire kuri we magikwira tuonie uria kuhoyagwo na riu mwathani ihinda riri no kugweta ngugweta nini njuge andu aku ri ni maguthikiriirie na mena mabataro maingi muno muno kuri andu marenda kumenya gukugoca kuri andu mwathani ona gukugoca matahotaga gukugoca ndagika nyingi mwathani maikurukirie hinya waku nigetha mahote gukuhoya na gukugoca ni ndirahoya ni undu wa andu aria mwathani marora muturire wao makona
na miturire ya wendo waku ndurekika kuma mothe mwathani acio arwaru mahonie acio mena maundu maingi maragirikana namo mwathani cemania na mabataro mao thiini wa ritwa ria Jesu ona acio micii mahitanitie mwathani ndahoya mateithie na ringi nĩ ndakuhoya Ngai nĩ tondu wa mabataro mao ma muturire ma irio na maundu maria mothe matukorete nĩ ũndũ wa mũrimũ nĩ ndahoya Ngai witũ mwathani ũhingũre njĩra andũ aku marathimwo na kĩrathimo kĩnene mũno irio cionekane nyingĩ mwathani na iria ciĩkuo cingĩhe ta ũrĩa waingĩhirie irio kũrĩa iria-inĩ rĩa Galili nĩ twahoya mwathani ũririkane bũrũri witũ nigetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ mwathani na nigetha korona ĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twahoya mwathani rĩrĩa mũrimũ tũrĩmenya nĩ wathira na nĩ wahotwo thĩinĩ wa thĩ nĩ tũrĩcokanĩrĩra tũkũgoce hamwe nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũkumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen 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 thank you muno Archbishop na nĩ ndigagwo ngĩũrio namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ agĩkĩenda gũcokia ngatho kana hiyo na gũgũkinyĩra rĩu ndikĩũĩ nĩ ũgũkĩheana niĩ nĩ heanaga namba ya SMS tondũ ingiuga andũ mahũre rĩ no ndutire wĩra ta wa secretary ndingĩcoka gũkoma rĩ nĩguo na nĩ ngwenda gwĩtungatĩra andũ aingĩ mĩena na mĩena 0713 804 840 mecokera rĩngĩ 0713 804 840 okay thank you so much thank you nĩ wega mũno ya mũrathime na arathime kĩgoco amen